Ithocio nake ni mutumia itangiriganirwo na ari ange othe atumia tunyitanire muthenya wa muthi tukongoire kiumia kia muriithi uria mwega mutuike ariithi ega na riu ndona mwarimu Njagi haria akihora horeria kinanda fatha nake Mburwe haria na PMC mathakarite ta uria ukumona muthenya wa muthi na koguo hatire na undu ungi tigagia kuingira nginya igongona-ini ria mitha imwe kwa imwe kuma guko kanitha-ini wa St Vincent de Paul gia Thugu nderwo twi kaunti-ini ya Nyeri na koguo ndi kana ngugeithania ewayo wanyua anga hewe ngi ni wanyua awa wa kinyua yake gitigana nayo imwe kwa imwe nginya igongona-ini ria mitha.
Watanira witikia na ciiko tuhunjie tuhoe na turimire turiega the Archdiocese of Nyeri, Nite a Cristiano Aito, the Ogeni, a Parish Ito, na Nite, Nadirayam Wanya, Erori Aino TV, Poroliwito, the Haria, Waruma, the Muniti Ogeni, Pinyakam, the Yawao Mode, the Yatra, Ogoera, Tuyagia Cristo, More Idi, Oria Muega, Oria Utaiwa, Ganderia, Road Wake, Yanaga, or Gina Agaitu, Adakame, Negadan, or Luciake, Itueke, Siakonoka. 20 Haria Agri, the Moya, Ogitua Gai, or Indare, Liga Frank, or Goena, Keherokia, Manade, your Akanida, Keherio, your Papa, Mother, Royal Noro, Ate Cristo daria Ganderia, Rodo Wake, Papa Mother, Rio, Waikogi, Nakana, Sophia Gaigado, Nodo, Wake, Yoke, on a Nige, not Ragi, Mobuera, Mudena, Mother's Day, Nago, not together here, Nasia, Italia, Mego, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. You too. Mother. No, Neguenda ona go kinegera giteo kiu na rwendo ruu na kuhoera kirathimo maitu witu ria witagwo Hana Wairimo kuria gwitu Thigio Deia ndimwiritheria Happy Mother's Day na ndimucokerie ngatho ni undu wa kiheo gia kunjiara na kundera ona kuheana ndita kiheo kuri kanitha tukiambiriria igongona riri tukihoya kirathimo na wega wa Ngai na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Muoyo Mutheru wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai Ithe na ngwataniro ya Muoyo Mutheru iroikara na inyue othe rekei turie Mwathani atuohere mehia maitu nigetha tukorwo turi agiriru agukungwira hitho ino nene. Nĩngumburĩra Ngai kĩhoti othe nĩ wĩhia wakwa mũnene ma koguo nĩngũthaitha Mũkeni Maria thingi hingo ciothe araika na atheru othe ona inyuĩ andũ aitũ mũhoere Mwathani Ngai kĩhoti othe arotũiguĩra tha atuohere mehia maitũ na atũtware ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ.
tuhoe. We Ngai kĩhoti othe na wa mĩndĩ, nĩ twakũhoya ũtũtongorie, ũtwerekerie gĩkeno-inĩ kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩgetha ithuĩ ng'ondu ciaku hinyaru tũgakinya kũu mũciĩ mũrĩithi witũ mũkaru oimĩte. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku, ũrĩa ũtũũraga na wathanaga hamwe nawe na muoyo mũtheru Ngai magana-inĩ mothe ma mĩaka. Gĩthomo kĩa mbere, gũthoma kuma ibuku rĩa Atũmwo. Matukũ-inĩ macio, Paulo na Barnaba marĩkia gũtuĩkania bũrũri-inĩ ũcio moimĩte Perge, magĩkinya Antiokia itũũra-inĩ rĩa bũrũri wa Pisidia, na magĩtonya thinagogi mũthenya wa Thabatũ, magĩikara thĩ, na rĩrĩa kũu thinagogi-inĩ gwaitĩkire kũharaganio-rĩ, andũ aingĩ, Ayahudi, ona andũ meamũrĩire Ngai a thiritũ ya arĩa
megarũrĩte magatuĩka Ayahudi makĩrũmĩrĩra Paulo na Barnaba. Nao atũmwo acio makĩmarĩria makĩmahatĩrĩria atĩ matuĩke marũmĩte wega-inĩ wa Ngai. Naguo mũthenya ũyũ ũngĩ wa Thabatũ gũgĩkinya atĩ andũ othe a itũũra makĩingata mauge ũhoro wa Ngai. No rĩrĩa Ayahudi monire kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩingĩ kĩonganĩte, makĩigua ũiru mũno, magĩkararia maũndũ marĩa maragio nĩ Paulo, makĩmũruma. Nao Paulo na Barnaba magĩitĩka kwaria na ũcamba, makĩmera atĩrĩ, nĩ kũrĩ bata atĩ ũhoro wa Ngai wambe wario kũrĩ inyuĩ. No rĩrĩ, kuona atĩ nĩ mwarega kũna mwaũte, mwatua atĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ kũheo muoyo wa tene na tene, rĩu-rĩ, tũkũgarũrũka andũ arĩa a ndũrĩrĩ, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Mwathani atwathĩte twĩke. Akoiga atĩrĩ, nĩ nguĩte we ũtuĩke ũtheri wa gũtheria andũ a ndũrĩrĩ, nĩgetha ũtuĩke wa gũkinyia ũhoro wa kũhonokania o itũũra ituri-inĩ ciothe cia thĩ. Nao andũ arĩa Ayahudi maigua ũhoro ũcio magĩkena, magĩgĩkumia ũhoro wa Ngai. Nao arĩa othe mathĩrĩirwo kuona muoyo wa tene na tene magĩĩtĩkia. Naguo ũhoro wa Mwathani ũgĩkĩhunja bũrũri-inĩ ũcio wothe. No rĩrĩ, Ayahudi makĩhatĩrĩria atumia arĩa meamũrĩire Ngai, o arĩa marĩ igweta, ona anene a itũũra, makĩrutithia ngũĩ nĩguo Paulo na Barnaba manyarirwo. Makĩmaingata na hinya moime ndere-inĩ ciao. No magĩthũkia magũrũ mao rũkũngũ rũitĩke, rũmenywo atĩ nĩ matigana nao, magĩthiĩ Ikonio, nao arutwo magĩkena o gũkena, na makĩiyũrwo nĩ ũhoro ũcio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gũcokerwo, icokia. Tũrĩ kĩrĩndĩ gĩaku, Mwathani, nĩ ithuĩ ng'ondu ciaku. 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 Tũine tũrĩ kĩrĩndĩ gĩaku.
Ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Kuma ibuku rĩa kũguũrĩrio. Niĩ John ndonire ngĩona kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩtangĩgereka nĩ mũndũ, kĩa andũ moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe na marĩ a mĩhĩrĩga yothe na nduka ciothe ona mĩario yothe, marũgamĩte mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki na mbere ya Gatũrũme, mehumbĩte nguo njerũ ndaya na mena makĩndũ moko. Na niĩ ngĩmwĩra, mũthuri ũyũ nĩwe ũĩ? Nake akĩnjĩra atĩrĩ, acio nĩo arĩa moimĩte mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa mĩnene, na nĩ mathambirie nguo ciao magĩgĩcierũhia na thakame ya Gatũrũme. Nĩkĩo rĩu maikaraga mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa Ngai, nĩ kũmũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa hekarũ yake. Nake ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki egũtũũra arĩte hema yake igũrũ rĩao. Nao matirĩ hingo magacoka kũhũta kana macoke kũnyota, ona rĩo riũa rĩtirĩ hingo rĩkamacina kana ũrugarĩ mũnene ona ũrĩkũ. Nĩ gũkorwo Gatũrũme karĩa ge gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki gatagatĩ egũtũũra arĩ o mũrĩithi wao, amatongoragie, amakinyagie ithima-inĩ cia maĩ marĩa ma muoyo. Nake Ngai nĩ ekũmagiria maithori mothe mathire maitho mao. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Aleluya, Mwathani ekuga, niĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega, na nĩ njũĩ ng'ondu ciakwa mwene, onacio ng'ondu ciakwa nĩ cinjũĩ. Aleluya. Mwathani aroikara na inyuĩ. Gũthoma gĩcunjĩ kĩa Injili theru ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũthure Johana.
Hĩndĩ ĩyo Yesu nĩoigire, ng'ondu ciakwa-rĩ nĩciguaga mũgambo wakwa, na niĩ nĩndĩciũĩ, nacio ikanũmĩrĩra, na niĩ ngacihe muoyo wa tene na tene, na itirĩ hingo ikora orĩ na gũtirĩ ũngĩgacihuria ciume moko-inĩ makwa. Awa ũrĩa ũhete cio nĩ mũnene kũrĩ othe, na gũtirĩ ũngĩhota gũcihuria ciume moko-inĩ ma Ithe witũ. Niĩ na Ithe witũ tũrĩ ũmwe. Ĩyo nĩyo injiri theru ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Tũrakũngũĩra kiumia gĩa Kristo mũrĩithi mwega, na twathoma kuma injiri ya mũtheru Johana, na nĩ thĩinĩ wa injiri ĩno ya mũtheru Johana Kristo eyugaga we no, na nĩ ahũthagĩra maita 7, no ũrĩa tũrerwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ harĩa oigaga I am the good shepherd, nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega. Na gũkorwo Yesu nĩ mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ tondũ nĩ thĩinĩ wake hena ũhingu mũiyũru wa maũndũ marĩa mangĩoneka thĩinĩ wa mũrĩithi ũrĩa mwega. Mũrĩithi nĩoĩ ng'ondu ciake, na ithuĩ twĩ ng'ondu ciake nĩ atũĩ, na atũĩ o mũndũ na rita rĩake na mabataro make. Mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ amenyaga ona ng'ondu ĩrĩa ĩgũthua, na ndangĩtanya atĩ nĩ ĩgũthiĩ na ihenya rĩiganaine na ng'ondu ici ingĩ, ona rĩngĩ no amĩigĩrĩre ciande-inĩ. Ona rĩngĩ angĩkorwo nĩ kori gatarĩ na hinya no agakue na moko. Mũrĩithi ũrĩa mwega no arũgamaga atariĩ ta mũgitĩri, tondũ nĩ amenyaga ng'ondu ciake ikoragwo irigicĩirio nĩ mogwati ma mĩrũthi, mogwati ma njũĩ. Na nĩkĩo mũrĩithi ũrĩa mwega ona hĩndĩ ĩrĩa egũkoma ũtukũ akomaga mũrango-inĩ wa kiugũ kĩa ng'ondu. Na nĩkĩo Yesu eyugaga akoiga nĩ niĩ mũrango, kana nĩwe rĩingĩrĩro, kuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkinyĩra ng'ondu ciake, kana mũrũthi kana njũĩ ĩngĩkinyĩra ng'ondu ciake, tondũ we nĩ arũgamĩte kũigitĩra. Na nĩgetha ng'ondu ciake ikinyĩrwo nĩ harĩa mũthũngũ oigaga over my dead body, atĩ wambe ũnjũrage ũcoke ũkinyĩre ng'ondu ciakwa. Na nĩ wega tũkũngũyagĩra ũhoro ũyũ hĩndĩ ĩno ya Easter, hĩndĩ ĩrĩa tuonete Yesu akĩũragwo, no ndoragirwo ng'ondu igĩkinyĩrwo, oragirwo akĩonania wathani, tondũ nĩ ahotire nginya nduma ya gĩkuũ. Nĩ ahotanire akĩriũka nginya kuma kũrĩ arĩa akuũ, na mũthenya wa ũmũthĩ aikaraga na atũraga arĩithagia ng'ondu ciake. Na nĩ atwĩra atĩrĩrĩ, nĩ anengereirio wathani wothe nĩ Ithe, nĩ nengeretwo wathani wothe nĩ Awa, na oiga niĩ na Awa tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Kuga atĩa? Atĩ arĩa megũikara na ngwatanĩro ya Kristo onao nĩ mahetwo igai thĩinĩ wa hinya wa Kristo, nĩ mahetwo igai thĩinĩ wa iriũka rĩa Kristo, nĩ mahetwo igai rĩa hinya wa gũtũma matoranie rũgendo-inĩ rwa gũkũ thĩ, toguo Kristo atoranirie, na nĩgetha kũhinge toguo twaigua gĩthomo-inĩ kĩa 2 atĩ aya nĩ arĩa momĩrĩirie mathĩna manene, no nĩ mahotanĩte,
na mahotanire tondu matietukanirie. Akristiano ni wega tunyite haha ati kwambiriria rugendo na Kristo ni undu wa bata, no ningi undu uria wa bata muno makiria ni kurikia rugendo turi roruine rwa Kristo, ni kurikia rugendo twina ngwataniro na Kristo. Tondu andu aingi ni marambiriria rugendo no makarutigira gatagati kana magatuika agwitukania, no twerwo aria maraqualify kurugama mbere ya giti kiria Kristo aikarire kia uthamaki ni aria metikirire guthambia nguo ciao na thakame ya gaturume, na nikio kuria maroneka mena nguo njeru tondu ni maithambirie, na tukibatithio tuheyagwo nguo njeru na tukerwo tukamikinyia mucie wa iguru itari na karoro, itari na kameni, iri na utheru toria yathambirio igithera ni thakame ya gaturume. Kanitha wa kiambiriria ni kigarakanio kiega muno hari uturo wa mukristiano marikia gutungana na Kristo muriuku na mamenya ni atoretie nduma ya gikuo, ni magiire na hinya mweru, ni magiire na gitumi gia gutuika matuike agendi a mwihoko, na mari agendi a mwihoko ti tondu matiatunganaga na mathina, ti tondu matiatunganaga na moritu, ti tondu matiamenagwo, ti tondu matianyariragwo, no ni tondu ni mamenyaga muriithi uria mwega hamwe nao, ati gukorwo ndi hamwe na inyue mahinda mothe nginya ithiriro ria mahinda. Ni mamenyaga Kristo ndari hingo akamatiganiria, na nikio ona hindi iria matunganaga na maruori monaga tari mweke wa gutuma mathie makamenyithania itura riu ringi uhoro wa Kristo. Noguo niguo twaigua githomo-ini gitu kia mbere kiria kiumite ibuku-ini ria atumwo ati Paulo na Baranaba mahujia itura-ini ria Antioki na magia na arumiriri aingi muno. Turerwa marahujia muthenya wa Thabato, na muthenya uyu ungi wa Thabato andu a itura riu riothe, a whole city, magoka kumathikiriria na makenda muno kuigua uhoro wa Kristo. No niki kirarumirira? Ni maraiguirwo uiru, ni maragia na andu mararegana na ndeto iria maroiga, na makamabangira njama marutororwo maigatwo itura riu, na ni magukahinga uguo makaingatwo. No ni hari na undu uranyumiriria ati moimire maringaringithirie maguru mao moime rukungu horia meritwo ni Yesu rwita uira ati andu acio ni marega uhoro uria mwega, no tio kuhinga mahingire wira wao wa uhunjia. Mathire itura riu ringi mena gikeno na maiyuritwo ni muoyo mutheru, mena gikeno, ni manyarirwo no mena gikeno, ni marugamio no matiroiga uyu niguo muico, ni merwo mutikuhunjia itura riri no matiroiga riu nitukuje ibari citu tugicoke kuria twaimire. Marona we mweke wa guthie itura riria ringi tondu mwaki wa Ngai nduhingagiririo. Na ni wega ithue turi a Kristiano tugie no saba na tutuike agendi a mwihoko kuna, ti tondu ati uturo uyu witu nduri na mathina, no ni tondu wa kumenya muriithi mwega hamwe nani uria utwiraga atwiragwo thiini wa ibuku ria Psalms Thaburi 23 ati ona ingituika ni ndirahungurira mikuru nduma ta ya gikuo
ndire ogwati ingĩtigĩra. Ndĩraga gwĩtigĩra nĩkĩ? Ti tondũ gũtirĩ na nduma, ti tondũ gũtirĩ na mĩkuru, no nĩ tondũ wa kũmenya hamwe naniĩ. Hamwe naniĩ na ngamũrora atĩ thiarĩ yake na mũthĩgi wake. Ndamenya nĩ arandeithia na thiarĩ wake na mũthĩgi wake nĩcio cina hinya kũrũgama hinya marĩa mangĩ mothe. Ndigwĩtigĩra tondũ ndamũrora ndĩrona ũhotani. Arutwo aya monaga kũnyarirwo kwĩ mweke wa gũthiĩ itũũra rĩu rĩngĩ. Matiathiaga marĩ arakaru, mathiaga makenete, tondũ rĩmwe Ngai nĩ arĩgerera njĩra mwanya mwanya akienda ona kĩrathimo gitu, ona anointing gitu, ona mission gitu ethie gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Akienda gũtua Ibrahimu ithe wa rũrĩrĩ rũnene ambire kũmwĩra uma itũũra rĩanyu, uma kũrĩ andũ anyu. Amwe ti kwĩrwo marĩrwo, amwe nĩ kũregwo marĩregwo nĩ andũ ao, amwe nĩ kũmenwo marĩmenwo nĩ andũ ao, tondũ mission ĩrĩa Ngai enayo igũrũ rĩao toya hau hao nja, toya itũũra rĩu rĩao, toya rĩa acio mamowe, toya acio mametaga kamũndũ na acio mamahũthagia. Ngai nĩ ariuga nĩ mũkũregwo tondũ kĩrathimo gĩaku gĩtingĩiganĩra gĩkombe gĩkĩ, atĩ nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe na gĩkombe gĩakwa nĩ kĩembemba-inĩ. My cup is overflowing. Agĩkorwo gĩkombe gĩaku gĩa kĩrathimo nĩ kĩembemba-inĩ, no kĩrege kũiganĩra hau we ũkoragwo ũiganĩire in your comfort zone. Na Ngai no akwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda gũkwaramĩria mĩhaka. Na agĩtwaramĩria mĩhaka rĩmwe arĩtũma tũtindĩkwo, rĩmwe arĩtũma tũregwo, rĩmwe arĩtũma tũmenwo, rĩmwe arĩtũma tũnyũrũrio, rĩmwe arĩtũma twĩrwo tũtiagĩrĩire, rĩmwe arĩtũma twĩrwo you don't belong here. No nĩ tondũ nĩ arenda ũthiĩ harĩa ekũhota gũkwaramĩria mĩhaka na nĩgetha ũkinyĩrie ũiyũru wa kĩrathimo gĩaku. Ngirikĩria ũhoro wa gĩthomo gĩkĩ, nĩ ngũgegagio nĩ ũhoro wa magegania ma ũmbi wa Ngai thĩinĩ wa mĩmera, tondũ ndĩ mũrĩmi. Na ũrĩa Ngai ekaga nĩ atĩ akĩenda mĩmera ĩthiĩ ĩgakũre handũ tofauti, nĩ ahũthagĩra andũ kana indo igakua mbegũ cia mĩmera ĩyo na nĩgetha ithiĩ ikaitware harĩa Ngai arenda merere. Rĩmwe ahũthagĩra maĩ, mĩiyũro ya maĩ ĩgoka ĩgakua matunda, ta itunda rĩrĩa rĩtagwo coconut, rĩgakuo nĩ mũiyũro wa maĩ. Na Ngai nĩ tondũ nĩ arĩũĩ, nĩ arĩharĩrĩirie akĩrĩũmba, nĩ amenyire ũrĩa ndombire coconut ndĩngĩtuĩka ya kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ. Ndamĩũmbire ũndũ ĩrĩhotaga gũthiĩ na kĩguo nginya ĩgakinya kũrĩa ndĩrenda kũmĩhanda. Rĩmwe Ngai arĩtũma tũthiĩre mĩiyũro-inĩ ya maĩ wĩta ũira atĩ maĩ macio matinatũnina, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũthamakaga ona ndia-inĩ ndiku, ona mĩiyũro-inĩ ya maĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũthamakaga, na kwoguo iguo cia ũtũũro itigatũtoria. Ũcio nĩ mũrĩithi ũrĩa mwega, Jesũ ũrĩa wahoreririe akĩhorereria arutwo ake iria. Rĩmwe arĩtũma andũ angĩ meciria nĩ gũtũtũgũta, nĩ gũtũnina, nĩ gũtũrĩkĩria, o ta ũrĩa tũthiaga tũgatũgũta mĩcege. Kũrĩa gwitũ tũmĩtaga mĩcege, no gũkũ Nyĩrĩ moigaga mĩhehenje. Ĩkenyitĩrĩra ĩmwe nguo-inĩ, we ũreciria nĩ wamĩnina, no harĩa ũgũthiĩ ũikare thĩ ũguo wambĩrĩria kũruta nguo ciaku, nĩ kũhanda ũrahanda kĩ? Nĩ kũmĩhanda ũramĩhanda, tondũ angĩkorwo Ngai nĩ oigĩte kĩrathimo kĩu nĩ gĩgũthiĩ na mbere, ũrĩa ũgwĩciria nĩ gũkĩhukia arakĩhukia, arĩkoragwo tarĩ maguta ongerera mwaki ũcio na nĩgetha ũtuĩke wa gwakana makĩria. Mĩmera ĩmwe mbegũ ciacio ĩtuĩkaga ya gũthiĩ kũrĩa Ngai arenda merere nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo riũa. Riũa rĩkara inene mũno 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 mũno,
na mĩmera ĩyo ĩgacinwo nĩ riũa, mbegũ ikoma, harĩa mbegũ irenyitĩrĩire hakomagara mũno makĩria, na homagara mũno makĩria nĩrĩo rĩcokaga rĩgatũrĩka, na hau irenyitĩrĩire hatũrĩka ikarũga kũndũ mwanya mwanya. Koguo riũa rĩu Ngai aretĩkĩrĩtie rĩ, ti rĩa kũinina, ti rĩa kũihukia, no nĩ arendaga kwĩra mbegũ icio atĩrĩrĩ, mũtingĩiganĩra mũmera-inĩ ũyũ, mũtingĩiganĩra haha, nĩ ndĩrenda kũmwararamĩria mĩhaka, mwaikara haha, you be competing for air, mũrĩcindanagĩra tĩri, mũrĩcindanagĩra ũnoru wa gatĩri gaka, no nĩ kũrĩ na kũndũ kũngĩ mũngĩthiĩ gũtheremera. Komwe Ngai ahũthagĩra huho. Tukona mbegũ ingĩ cithiaga ciũmbũkĩte rĩera-inĩ, na nĩ harĩ kamũmera nyendete mũno, na ndiũĩ getagwo atĩa, ingĩkanyita ona niĩ no gũkahuha ndĩkahuhaga, tondũ nĩ nyendete kuona karĩ rĩera-inĩ, tondũ gaceragio nĩ rĩera, atĩ hĩndĩ ĩrĩa rũhuho ruoka rũgagakuua. Namwe tũtindaga ũtũũro wa kũmaka, na nĩ wega tũrĩ akristiano tũmenye roho wa Kristo mũriũku ũrĩa twĩragwo nĩguo roho ũrĩa twaheirwo, ti roho wa gũtũma tũgĩe na guoya umanaga na gũkorwo andũ mena nganja matarĩ na wĩtĩkia mũkinyu magĩciria Kristo kũrĩ maũndũ angĩremwo. Kristo mũrĩithi ũrĩa mwega atwĩra nĩ nengeretwo hinya wothe, niĩ na awa tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Ũcio ũtatoririo nginya nĩ gĩkuũ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ twetereire ũke ũtuĩke wa kũmũtoria. Andũ aingĩ magĩa na nganja na mathangania ũhoro wa hinya wa Kristo, nĩ maratuĩka andũ a gwĩtukania. Andũ angĩ meciria thakame ya Kristo ndĩmaiganĩte, mageciria megũthiĩ gũcoka kũruta mbũri na ng'ombe, maite thakame ya mbũri na maite thakame ya ng'ombe, tondũ nĩ magerera mathĩna-inĩ, tondũ nĩ magerera moritũ-inĩ, magĩciria icio nĩ ikũmahonokia, magĩciria hinya wa Kristo ndũrahota gũkinyĩra harĩa mathĩna makwa makinyĩte. Angĩ magacoka gũthĩnjĩra ngomi, angĩ magacoka gũthiĩ kwarahũra maroho moru, tondũ nĩ maregete gwĩtĩkia ũhoro wa hinya wa Kristo, makoima rũũru-inĩ rwa Kristo. Kristo ndanamatiga, mũrĩithi mwega ndanamatiga. No ng'ondu ici nĩcio ituĩka ng'ondu njũru, tondũ cigũthiaga gũtwarwo ũrĩithio-inĩ kũrĩa kwĩna maĩ mena ũhurũko na kũrĩa kwĩna nyeki nduru, no matingĩhota gweterera tondũ marĩ rũgendo-inĩ rĩ, mũndũ akĩona kĩhuti kĩngĩ kĩruru, tondũ marĩ rũgendo-inĩ rĩ, mũndũ akĩrĩrwo ũrutani wa maheni, erwo atĩrĩrĩ, tigana na rũgendo rũu, ndĩna handũ ngũgũtwara nĩgetha ũninĩrwo mathĩna maku. Andũ aingĩ makarega kũrũmĩrĩra Kristo, na marega kũrũmĩrĩra Kristo makarega ũtũũro ũrĩa ũtathiraga metĩirwo nĩ Kristo, na marega ũtũũro ũrĩa ũtathiraga, makarega irathimo iria metĩirwo thĩinĩ wa Kristo, makarega gũtuĩka agai a irathimo na mawega ma Ngai, na marega gũtuĩka agai a irathimo na wega wa Ngai, magathiĩ gũtuĩka a gũtungata mũcukani, magatungata mahinya ma nduma na ngai cia mĩhuanano, maũndũ marĩa matangĩmateithia, ngai iria itarĩ matũ, ngai iria ciombirwo ci indo ciũmbe nĩ Ngai ũrĩa mwene hinya wothe, magathiĩ kũitungata, makarega gũtungatĩra Ngai ũrĩa ũhete mũrũwe hinya na wathani wothe thĩinĩ wa Kristo. Mweri ũyũ wa gatano tũrakũngũĩra gĩtĩo kĩa maitũ Maria, na kaingĩ tũngĩtonya thĩinĩ wa kanitha citũ cia gatoreki, mbica ĩrĩa tũkoragwo nayo ya maitũ Maria akoragwo acoretwo arangĩrĩirie nyamũ ya thĩ, ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrũgamĩrĩra mahinya mothe ma nduma, tondũ maitũ Maria arĩ hamwe na arutwo hĩndĩ ĩrĩa Yesu amaheire hinya wake, atĩ agĩtuĩka onake nĩ agaĩrwo hinya mũnene makĩria, nyina wa Ngai wa kũrangĩrĩria mahinya ma Saitani. Nĩkĩo twĩgiritanagia nake, nĩkĩo tũragĩra kũrĩ we na tũkakoria ũthaithanĩri wake. No ningĩ twĩta Kristiano rĩ, tũmenye ona ithuĩ nĩ tũgaĩirwo hinya ũcio wa
kurangiriria nyamu yathe Yesu amerire maya nimo marori maria marero magirira aria majitikitie maya nimo marori maririaga indo cizumu na itingituika cia kumathukia marirangagiriria nyamu yathe makarangagiriria tung'auru makarangagiriria giko ni marikoragwo mena hinya iguru ria mahinya mothe maduma ati mahinya maria tuhetwo meigairitu thiini wa Kristo rimwe tukoragwo twina nganja na tukamorira ni tondu tureciria kuri kundu Ngai atarathamaka twagera mai-ini tukagia na guoya tugeciria mwathani ndarathamaka kou mai-ini Daudi akihariririo gutuika muthamaki Ngai amuharagiriria kuria ruru-ini akarwa na njui akarwa na mirothi akarwa na nyamujuru tondu Ngai ndamwitikagiria arwe nacio nigetha amunyarire no ni tondu ni amuharagiriria atuike wa kwamukira uthamaki ithuĩ Ngai agituhaririria ri ni tugiaga na guoya ni kura turaga ni kumweherera tumwehagirira kana ona hindi iyo tukoragwo turi agendi a mwihoko thiini wa muriithi uria mwega uria twina ma ndari hingo agatutiganiria agendi a mwihoko. Turugame tubure witikia witu thiini wa Ngai ucio mwene hinya wothe na uria nĩ ithe wa mwathani witu Jesu Kristo na ithe witu nĩ gwitikia aria megututongoria mahoya ma kirindi ni moimira haha mbere. Ithomo cia umuthi ni cia gutuonia ukeni uria ukoragwo na aria amure na nio aria maturanagia na Ngai. Ithuĩ aria turi rugendo-ini no muhaka tuhoyage hindi ciothe nigetha tuikarage twigwatanitie na Kristo muriithi uria mwega uria ututongoragia githima-ini kia mai ma uturo wa mindi na mindi. Tumuhoei ithuĩ othe tukiugaga atiri mwathani ni twaguthaitha utuigue. Turagucokeria ngatho Ngai tukihoya ni undu wa kanitha itu theru iria we mwene watumire ikorwo iri thiini waku tugikinengera kirindi giaku kiria kiri thiini wa kanitha ino utuike wa gukirathima
ona arĩithi aitũ arĩa othe maratũrĩithia ũmahe hinya wa kũhota gũtũtungata wega nĩgetha tũtũre wega kũringana na ũrĩa we mwene ũkwenda. Mwathani ũtũigue. Tũhoere mĩciĩ itũ. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mĩciĩ ĩrĩa tũrathimĩte nayo. Tuĩka wa gũtũhe rwendano ũtungata mwega thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Reke tũtĩanage nĩ ũndũ wa tha ciaku na wega waku. Rathima ciana iria ũtũhete Jehova mwega. Reke ũcitigithũkanie na mawaganu marĩa me thĩinĩ wa Jehova mwega. No ende citũre cigũtungataga Mwathani. Reke citũre rũũru-inĩ rwaku rũu rwega. Mwathani ũtũigue. Ihoya kuri PMC na yuthi. Mwathani Ngai ndekihoti yothe tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa PMC na yuthi. Ngai tũrakũhoya ũmateithie mathomo-inĩ mao na mawĩra marĩa mothe mararuta. Ngai ndĩrakũhoya ũkorwo nao me bara ona arĩa marĩ cukuru na arĩa me kanitha-inĩ na arĩa matarĩ makinya kanitha-inĩ. Mwathani tũrakũhoya tuuma rehe kanitha-inĩ tondũ wa ũtugi waku. Mwathani ũtũigue. Mwathani mwega nĩtũroka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyia thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani theru. Tũgagũcokeria ngatho nĩ mabataro maitũ ma mĩthemba mwanya Ngai witũ. Tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kanitha witũ ũrĩa ũtheremete Ngai witũ. O rĩrĩa ũratuĩkire wa gũtũhe popu mwerũ Mwathani tũragũcokeria ngatho. Tũgagĩtaga mĩciĩ itũ Ngai, tũgacigaga ciana citũ iria ciorire Mwathani itakũiguaga Ngai. Nĩkĩo tũrahoera ũmũthĩ Mwathani wĩtĩkĩra gũcita thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tũgagĩtaga ona ageni arĩa matũgeneirie ũmũthĩ Ngai witũ. Wĩtĩkĩra kũmarathima magĩthiĩ na magĩcoka Ngai witũ. Na mĩciĩ yao Ngai wĩtĩkĩra kũmĩrathima. Mwathani ũtũigue. Rekei tũnyitithanie mahoya macio twagweta na tũnua twitũ na marĩa mangĩ me ngoro-inĩ citũ. Tũrie ũthaithanĩri wa maitũ Maria nyina wa kanitha tukiugaga ririkana Maria mwene tha we Ngai nowe ũĩ kĩrĩa gĩothe kĩega nĩ ũndũ witũ. Ona gũtuĩka ihoya ritũ ti rĩega biũ, rĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo ũrĩa nĩ Yesu Kristo na Mwathani witũ.
Thank you.
na rĩanyu rĩamũkĩrwo nĩ Ngai kĩhoti othe. We Mwathani nĩ twakũhoya ũtũme tũkenagio hĩndĩ ciothe nĩ magongona maya manene ũũ ma Pasaka, nĩgetha wĩra waku wa gũtũrehere ũkeni ũtathiraga ũhinge. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Abatiani ngoro cianyu. Tucokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Ti-itherũ nĩ wega na nĩ kĩhoto na ũndũ mwagĩrĩru ũteithagia ũhonokia. Tũgũkumagie we Mwathani hingo ciothe na makĩria ihinda rĩrĩ, rĩrĩa Kristo arutirwo igongona ritũ rĩa Pasaka. Nĩamu we mwene nĩwe ndũrũme ya Ngai, ũrĩa ũthengagia mehia ma thĩ, ũrĩa na gũkua gwake waharaganirie ikwa ritũ na agĩthondeka ũtũũro na kũriũka gwake. Na kwa ũguo twĩ hamwe na araika na araika anene, araika aikarĩri itĩ na araika athani, hamwe na mbũtũ ciothe cia ikenero nĩ tũkũina rwĩmbo rwa ũkumio waku, tũtegũtigithĩria tũkiugaga. Ti-itherũ ũrĩ mũtheru we Mwathani, na kĩrĩa gĩothe kĩũmbe nĩ we nĩ gĩgũkumagia na kĩhooto. Tondũ thĩinĩ wa mwana waku Mwathani witũ Yesu Kristo, na hinya na ũteithio wa muoyo mũtheru, nĩ ũtũũragia na ũkagĩrithia indo ciothe, na ndũtigaga gwĩta kĩrĩndĩ kĩgomane harĩ we, nĩguo kuma irathĩro kinya ithũĩro rĩtwa rĩaku rĩtegagĩrwo igongona itheru. Kwa ũguo nĩ tũgũgũthaitha Mwathani na wĩnyihia, nĩguo matega maya twakũrehere magĩrithio, wĩtĩkĩre kũmagĩrithia na njĩra ya muoyo mũtheru o ũcio, nĩguo matuĩke mwĩrĩ na thakame ya mwana waku Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa ũtwathĩte tũrutage magongona maya, amu we mwene ũtukũ ũrĩa akunyanagĩrwo nĩoire mũgate na agĩgũcokeria ngatho, agĩkũgoca, akĩwenyũranga, akĩũnengera arũmĩrĩri ake akiuga, oyani na mũũrĩe inyuĩ othe, amu ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu.
Oguo marĩkia kũrĩa nĩ oire gĩkombe na acokia ngatho agĩkũgoca agĩkĩnengera arũmĩrĩri ake akiuga, oyani na mũmenyue inyue othe, amu gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ, ĩrĩa ĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu na wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia. Ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Rekei twanĩrĩre ũhoro mũnene wa wĩtĩkia witũ. Na rĩambata rĩake rĩa kũgegania ikenero, ningĩ ona tũgĩeterera gũcoka gwake rĩngĩ, o tũgĩcokagia ngatho tũgũgũtegera igongona rĩrĩ muoyo na rĩtheru. Rora nĩ tũgũgũthaitha itega rĩa kanitha yaku, na wakũrana igongona rĩrĩa wetĩkĩrire kũhakagwo narĩo. Tĩkĩra atĩ ithuĩ arĩa tũkũhũnio nĩ mwĩrĩ na thakame ya mwana waku tũiyũrĩtwo nĩ muoyo mũtheru, tũkorwo tũrĩ mwĩrĩ ũmwe na ngoro ĩmwe thĩinĩ wa Kristo. We mwene arotũtua itega rĩagĩrĩru harĩ we hingo ciothe, nĩguo tũhote kũnyita igai hamwe na mũre yaku, mbere na Maria mũkeni na thingi na mũciari wa Ngai, ona mũthure Joseph mũthuri mũthingu wa thingio ĩyo. Ningĩ nake niare kĩo waku na orage akumie, hamwe na mũtheru Vincent de Paul, mũtheru Louis de Maria, mũtheru Catherine Labore, mũkeni Irene Stefane Nyatha, na atheru othe twĩhokete ũthaithĩri wao wa hingo ciothe kũrĩ we. Igongona rĩrĩ rĩa ũiguithania nĩ tũgũgũthaitha Mwathani riumithie thayũ na ũhonokia kũndũ guothe gwa thĩ. Tĩkĩra kũrũmia kanitha yaku ng'endi thĩ thĩinĩ wa wĩtĩkia na rwendano, hamwe na ndungata yaku baba witũ mũtheru Leo wa 14, na mũthikabu witũ Anthony Mũheria, na thikabu othe, na batĩrĩ ya thĩ yothe, na kĩrĩndĩ kĩrĩa watũmire gĩtuĩke gĩaku. Thikĩrĩria na tha mahoya ma mũciĩ ũyũ waku ũrĩa wendire ũikare harĩ we. Cokanĩrĩria harĩ we ciana ciaku ciothe kũrĩa guothe inyagarũkĩte, we ithe mũkirĩrĩria na mũiguitha. Amũkĩra we mwene tha ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa makuĩte magũkenetie ũnene-inĩ waku, kũrĩa twetagĩrĩra ona ithuĩ kũiyũrwo nĩ ũkumio waku twĩ hamwe nao mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ, ũrĩa nĩ ũndũ wake ũheaga thĩ mawega mothe. Nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake, we Ngai ithe kĩhoti othe, nĩ ũkumagio na ũkumio wothe mũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka.
ũrĩa tuonetio na twathĩtwo nĩ Mwathani nĩ tũkwĩyũmĩrĩria kuuga Baba witũ ũrĩ igũrũ, tũhonokie nĩ twagũthaitha we Mwathani maũru-inĩ mothe, wĩtĩkĩre tondũ wa wega waku gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ, nĩguo twahotithio nĩ tha ciaku tũikare hingo ciothe tũtarĩ na wĩhia, tegwĩtigĩra kĩ kana kĩ, twetereire twĩhokete na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo. Mwathani Yesu Kristo we werire arekio aku, nĩngũmũtigĩra thayũ na nĩngũmũhe thayũ wakwa. Ndũkarore mawĩhia maitũ, no ũrore wĩtĩkia wa kanitha yaku, na kũringana na wendi waku wĩtĩkĩra kũmĩiguithania na kũmĩcokanĩrĩria, we ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ rĩu ona hingo ciothe. Geithania ni ngeithi cia thayũ. Onei gatũrũme ka Ngai, onei Yesu Kristo ũrĩa ũthengagia mawĩhia mai na gũkena nĩ arĩa metĩirwo irio ici cia Mwathani. We Mwathani nĩ mwagĩrĩire ũtonye gwakwa, no atĩ muoe na muoyo wakwa nĩ ũkũhona.
ciothe na andũ othe marĩ ikenero nĩ ũndũ ũrĩ Baba, Mũmbi, Mũhonokia, Mũthamaki na Ngai wakwa.
one ũrĩa rwendo rwaku rũnenehete Yesu wakwa mwendema we ti-itherũ nĩwendire gũthondekera ikari na mwĩrĩ waku na thakame yaku theru ũkĩnengera niĩ we wothe no watũmire wĩke ciama icio nene ũguo cia rwendo ti ũngĩ nĩ njũĩ no ngoro yaku nyendima ngoro ya Yesu wakwa nyene gĩtĩo ĩkĩra ngoro yakwa thĩinĩ wa ngoro yaku thakama nĩgetha ngĩona thĩinĩ wayo monio maku mothe mathaka ma rwendo menye ona niĩ kwenda Ngai ũrĩa ũnyonetie ikĩro icio nene ũguo cia rwendo nĩ gũtuĩke guo. Nĩ ndagũkaĩra Yesu Kristo mwathani mwene ũkeni nĩgetha itangĩro rĩaku rĩtuĩke hinya wa kũndeithia kũnyũmĩrĩria na kũnjikaria wega nguraro ciaku ituĩke irio na kĩnyuo gĩakwa gĩa kũrĩa na kũnyua na kũigua wega rĩitĩka rĩa thakame yaku rĩtuĩke ithambia rĩa mawĩhia makwa mothe ikuĩro rĩaku rĩtuĩke ũtũũro wakwa wa hingo ciothe rĩambĩro rĩaku rĩtuĩke ikenero rĩakwa rĩtathiraga maũndũ macio nĩ matuĩke ũhoni ũkeni hinya na mũrĩo wa ngoro yakwa we ũtũũraga na wathanaga magana-inĩ mothe ma mĩaka nĩ gũtuĩke guo. Mwĩrĩ wa Yesu ũhonie thakame ya Yesu ĩnyũmĩrĩrie maĩ ma mbathi cia Yesu mathambie itambio rĩa Yesu rĩng'une Yesu mwega ũnjigue ũhithe nguraro-inĩ ciaku ndũkanandekie ona rĩ ũndeithie mbara-inĩ ya Saitani ikwĩro-inĩ rĩakwa ũnjĩte gwaku hotithia ngagũkinyĩra ngũgathage na atheru waku magana-inĩ mothe ma mĩaka nĩ gũtuĩke guo. Nĩariũkĩte mũrĩithi mwega ũrĩa warutire muoyo wake nĩ ũndũ wa ng'ondu ciake na agĩtĩkĩra gũkua nĩ ũndũ wa rũũru rwake. Aleluya. Nĩtũhoe. Mũrĩithi mwega cũthĩrĩria rũũru rwaku na ũhoreri na rwendo ithuĩ ng'ondu ciaku iria ciakũũrirwo na thakame theru ya mũrũguo wĩtĩkĩre gũtũtwara ũrĩithio-inĩ wa tene na tene twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ.
maisha na kutumaini na kutumainia. Chanzo cha uzima usio na mwisho kwenye safari ya maisha na kutumaini na kutumainia. Kila lugha, watu na mataifa, tunapata nuru katika neno lako. Wana na binti wanyonge waliotawanyika wanakusanywa kwa mwanao mpenzi. Kama mwali wa moto, tumaini langu linawaka. Wimbo wangu ufikie. Chanzo cha uzima usio na mwisho kwenye safari ya maisha na kutumaini na kutumainia. Chanzo cha uzima usio na mwisho kwenye safari ya maisha na kutumaini na kutumainia. Ee Mungu mpole na mvumilivu sana, ututazame sote, yazaliwe mapambazuko ya matumaini mapya. Mbingu na dunia zifanyike upya. Pitisha ngome roho wa uzima. Kama mwali wa moto, tumaini langu linawaka. Wimbo wangu ufikie. Chanzo cha uzima usio na mwisho kwenye safari ya maisha na kutumaini na kutumainia. Chanzo cha uzima usio na mwisho kwenye safari ya maisha na kutumaini na kutumainia. Umio Ngai Ithe na Mwana na Muoyo Mutheru. Tukirikiriria igongona riri ni ngwenda kuoya mweke uyu kumucokeria ngatho akristiano aitu a parish ya Mutheru Vincent de Paul gia Thugu ni tondu wa utungata mwega muthenya uyu wa umuthi. Njokerie ngatho kwaya itu, PMC itu na ciana cia cukuru iria tutungataga ya gia Thugu Primary School. Njokerie ngatho mwiroreri wa Inoro TV na njira ya mwanya aria othe twanyitanira nao igongona-ini riri bururi witu wothe handu waruma. Na njokerie ngatho ona aria megutwirораgira kuma kuria gwitu ni Ndeia na ni magwitu ni Ndeia ng'ombe. Muhaka-inĩ wa Kabina Gĩkũyũ kũu nĩkuo gwitũ mũciĩ, na no kuo mũndũ ũgwĩtwo Charles Gakunga akiumĩte. Koguo ũmũthĩ Ndeia nĩ wakiricĩtwo wega mũno thĩinĩ wa parish ĩno itũ. Njokerie ngatho bamĩrĩ itũ, bamĩrĩ ya Kongo, bamĩrĩ ya Ngugi na andũ mengeithi cia mwanya, kũrĩ maitũ Hana Wairimu muthenya wa umuthi tugikungwira Mother's Day. Ndimwire happy Mother's Day na ndimucokerie ngatho ni undu wa kunjiara na ni undu wa kundera na ni undu wa kuheana hote gutungatira Ngai na kanitha yake. Ni wega muno andu othe aria twanyitanira. Ngai athi na mbere na kumurathima na kumuturia ruru-ini rwake. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ngai kĩhoti othe nĩ amũrathime Ithe na Mwana na Muoyo Mutheru. Thiĩi na thayũ wa Kristo. Igongona ritũ rĩa mitha nĩ rĩathira. Aleluya, aleluya.
sister wetagwo Sofia kuma Limuru aranjira ngugeithie muno father mena muthuri uyu wetagwo Mark George Njunge aririkana tugitumika nawe kiama-ini kia Dominic Savio father agithie agituika father na nie ngiuka agituika muhunjia wa mwena uyu ungi wa kwaragia maundu mangi ma bururi. Umothe message iria ndena cio nĩ nyingĩ kĩondorita tondu andũ aingĩ na nginya kwĩna mbara arĩa maranjĩra ũige kuga waga kwendithĩria mũtumia wakwa Mother's Day njega ũmenye ũmũthĩ nĩguo ngwendete kwĩganithia mũno. Koguo haha ndena andũ aingĩ mũno matũmĩte message ndiramũhoya no mũikare thĩ nĩguo tũthome message haha. Wa mbere harĩ na niĩ ngakĩambĩrĩra na my mother in law my mother in love etagwo Gathonie kũrĩa Kerwa na Eunice Nduta wa Kibero ndomwe na Jane tumwitaga Jane wa Mutanduki. Aya othe nĩ aciari arĩa manderete kuma hĩndĩ ĩrĩa mami ahurũkire. Ngai amũrathime nĩ tuonete ũrĩithio wanyu mwega hĩndĩ ciothe ngoretwo ndĩ wĩra-inĩ ũyũ. My sisters othe harĩ Jane, he Jerry, he Resho, he Nyambura oro ndomwe na arĩa othe mokĩte makahikio nĩ brothers ciakwa he na Mama Dave. Na Mama Dave anjĩra atĩ kanitha ũyũ ndũrĩ imwana tondũ arona arĩa maina rwĩmbo rũu rwa kiria othe nĩ tũirĩtu twĩhora njũria kwani hiyo church haina vijana. Ndero maundu maingi nĩ megũkorwo magĩbangwo tondũ ndĩrona moderator wa Paris harĩa othe Wandũng'ũ na wa Mika inyuĩ othe mũigue welcome na Mother's Day njega kwa mbarĩ ya Kariũki wa Kĩmakũ thengiũ mũno makĩria. Hena mũkũrinũ wa Mbombo nake aranjĩra njĩre mami wao nyina wa Ngĩna kũrĩa Kĩbathithi Catholic Church aũicĩrwo Mother's Day njega. Tuma hau hena muthuri wetagwo Chege muthuri aranjira tell my lovely wife etagwo Rahab wa Boy Chege niwe headmistress wa Kagwe Primary School na mamu wao Margaret wa Ngoi kuria Kirenga othe